ati ndarora kuria nyumite ngona Ngai munene ndarora kuria ndirathie ngona Ngai munene wewe reke ngunyitogeri thiini wa safari ya mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitau umuthi ndiri mutha thiini wa county ya Nyeri guku gwitagwo Narumoro andu Narumoro ni muritie Kimiti ugoka Narumoro ri riu ndi Narumoro kwa mundu witagwo Maina munene nigetha twaririe maingi megi urimi andu ingi manuririria tiriri waru ni tukwenda kuhanda no ni tukwenda andu aria meka kindu gitagwo seed multiplication kana kuongerera waru icio nigetha tugie na mbegu njega ya kuhanda haha niho tugutaririo athondekaga mbegu icio atia na cikuragia na njira iriku to uguo ni tukwariria horo wigi ukuria wa gitunguru na uria kiagirwo gukorwo gigikurio na niho tugukwaraniria hamwe na mutaramu witu mwite Jeremia Thuku niwe gututariria hihi drip ici tukurwa nacio atia na hihi ni cikuherera gitunguru gitu kana tucietire mwaki wa Teresia wa Yesu kana utore tukiragwo ni Bwana Gicana ni undu wa mara mangi maingi tutietinda cai na karara reke tuingire ku tumenye atiriri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri mundu kunyonera Regina Muthoka na mundu gwitwo etagwo atia Sir James amagaithia muno twaririe ndarora kuria ndirathie ngona Ngai munene mutheri mutheri mutheri. Bwana Kimiti. Dabo. Karibu shamba. Koko kwanyu ni guthaka. Na ni kundu kwega. Mundu ndingiragwo ni mundu atariketie magoro kanyamu-ini ke haria. Jambo sana habari yake. Good. Muriaga inyuothe kainde mugeithia ki wholesale. Ni kwega muno ni gukiriria. Riu ndienda wabe ugeithanie kuria muci ona nyuma geithia nigetha ona makimenye mwikuo. Mekei uguo. Thank you. Asante tuthongio haha. Na ngwendaga urume uguo kurumite tunini. Nigetha tukiambiriria ukorwo wina uguo. Yes. Aya ngina ori no makiendereage na wira. Ini. Asante. Onawe waingira habari yako. Asante sana. Ukana icio tu. Bwana Maina. Good. Yes. Geithia mwiroreri kuria mucii no twire ritwa riaku na hihi utwire mugundo uyu witagwo atia na guku turiri niku. Mwiroreri wa tabarira wa Inoro tabarira ya mugambo wa murimi. Good. Njitagwo Maina wa munene. Na guku turi ni mugunda gitagwo Jubilee Farm thiini wa Narumoro Nyeri County na wira uria turutaga guku ni wa gukuria mbegu cia kwenderia arimi nao mathi magakuria waru ciao cia kuria na cia kwenderia andu. Muthenya wa muthi Bwana Maina ni ngenete muno guka kunyitwo ugeni ona gukuhiriria guku na gurigicia andu uria wa mbere uria tukwenda kumenya ni mbegu ici riu unyitite haha tha ici ngwenda tutaririe hihi mbegu ici ciambi kihumo giacio na were iciria riaku ria kuga gukorwo ndi seed multiplier wa mbegu ya waru wambiriria atia. Thank you muno Bwana Kimiti. Yes. Wira wa urimi wa mbegu uria witagwo seed multiplication. Ndeciririe horo waguo riria ndonire ngirima waru cia kawaida iria tugaga ni cia kwenderia andu mathie makarie ni twathia thabari nene muno tugathinika tugetha mbegu kuria tukuruta niguo na nirio ndaiguire andu meitaga Syngenta Foundation ni maretha arimi anini aria mangihota kuingiria tabarira-ini ya kurutaga mbegu iria irikoragwo ati ni ya guthie kwenderia arimi aria angi makahanda na nio twitaga seed multiplication niguo na niyo ma approachire makinjira ko ndina mugunda eka ithano guthie na iguru ni makunjitikiria kuruta mbegu iyo na tukianjia mutaratara ucio kuma guthima tiri kula mugunda uria igana na gwetha mbegu iria ibataire kuhandwo nigetha yambiririe kuruta mbegu grade 1 na niyo twetaga C1 igathie C2 iria twendagiria arimi nao mathi makarute C3 na C4 ya guthie kwenderia andu aria mariaga thiini wa matura maitu ona matauni-ini maria mangi. Ta riu tha ici icio nyitite no nyende kuona riu gugu rauga C1 C2 kadikana haha ni hari haha C1 ni size iria nomo ya waru niguo na niyo igana itumbi niyo itagwo C1 C2 ni ria nene na niyo igana uguo ona kuri imwe ndunga tungu cingiraga macini-ini atuthimaga nayo niguo kuma hau riu tuthiaga kiwaru gitagwo wea waru ciakwa itire na wea to ngeretie gucithima niguo ciumio mbegu theri no riu wea ni nene makiria wea ni nene iyo na tuticokagia mugunda twendagia cia kuria ni kuri tungi tuceke muno gikuyu twitaga tubiribiri yes na githongo guku twetagwo shatties na lugha ya waru
na tuo waru ciakwa itire to ndagerete ku balance undu cigokorwo ate no mbegu theri iria ingiteithia kwenderia murimi. Kuri njira nyingi muno cia kuhanda waru, kuri aria mahandaga na marima, mitaro, mategu, ni njira iriku ngiuga ndio njega ya kuhanda waru? Maundu macio mere bwana Kimiti, aria mahandaga waru na mitaro no gwitikirikite, ona aria mahandaga waru na marima no gwitikirikite kuringanaga na mai maria ukuhota gukorwo ke mumero ucio waku. Niguo tondu rio akora ringi na mai maiganu ni wenjagira waru karima nigetha waita tu mai twaku tugaikara o hau igatunyuagira hau no ikonye ukuhota gwikira mai maiganu toguo rugoro na guku njikirite raini iria cietagwo na githungu drip. Ukuhanda ona raini nigetha tu mai tugaitikaga o haria uitite mbegu yaku. Mbegu ino thutha waku ithuĩ kuruta kuria mugunda ni ndoiguaga igikio gikunia-ini kiria kiari kia ikongo nigetha irute nguha. Tatu ira hihi noguo bado guthiaga kana ino riu wanengerwo no guthio handite? Urimi wa waru uria itikirikite wendaga uhande mbegu already yumitie nguha. Ona gutuika no ngimihanda ona itaumitie no ekamera no niguikara muno mugunda. Koguo kiria twikaga twarikia kugetha mbegu ino na twamisort twiga riu size ya mbegu uria yagiriire ni tucokaga tukamihumbira nigetha ndikone riua kana ndikone utheri nigetha ndikahie niguo na ihote gukorwo ikigika na ikare rio njega itahohete ka igachenjia nginya rangi niguo. Koguo ni tumistwaga kundu gutari na riua ringi na gutari na utheri muingi tumihumbirite kahinda ga kuma ciumia ithatu guthie mweri umwe nigetha igakorwo yaruta nguha na njira njega. Ni turore muthemba wa waru ino turaririria muthenya wa muthi na niki wacagurire kuhanda muthemba uyu wa waru? Bwana Kimiti waru ire handite guku itagwo Shangi na ni arimi amwe no witu wa kirima mendete muno kuhanda, andu aria ingi muno nio mendaga kuhanda, koguo nio iri aguri aingi muno na nio iri thoko njega muno nginya kwenderia andu akuria. Waru ire itagwo Shangi na nio no tuhandite haha iri mbegu nigetha na arimi aria ingi mari guku matura-ini tukamera guku mugunda witu wa Jubilee twina waru ya Shangi ire mendete muno moke magure mathi makahande. Wonderful. Very good. Na Jubilee ni ndiraigua atiriri mutikuritie tu waru kwina urimi ungi ukoragwo thiini wa Jubilee Farm ni ta uriku na uriku na uriku? Bwana Kimiti, yes, mugunda witu twaniona ni munene, ni tugeretie muno gutukania indo iria iriagwo ni andu rokari. Yes, tuma hare waru ici twina handu twina gatunguru. Yes, turimite itunguru kiu nakio kiakui gukura nigetha nakio twendie gituhe mbeca cia guthii na mbere na maundu maitu ma kawaida. Turi urimi ungi nginya wa mburi cia ndomba turithagia guku tondu ona guku ni weru munene wa kurithia kwi migunda mingi muno itari na undu wa gwikira niguo turithagia nginya ngurwe ona nguku cia matumbi. Nyithirira hau hari maundu mairi ma bata maria marokia kugwetwo uhoro wigimaine na waru na twahota kumenya wega waru uria mbegu uria yagirwo gukorwo igikurio na twamenya mbegu ngurani na muthuri turaririria Shangi no ni twagweterwo hena gitunguru turathi gukorwo tukiona na kiu nikio ngwenda guthie twote kuona uria gikuritio na twote kumenya uria kiagiririo gukorwo kihana. We ageta gatunguru kau niko tuguthie kuona toko ni ka mahuti tutiui, tokorwo ni ka ngwaci tutiui, tokorwo ni ka gukaranga tutajua tukifika pale. Reka ithome tuikirie nturacokerie thutha wa kahinda atari kuraihu turi o guku na Bwana Maina wa munene ende gututariria maya na mangi maingi ndukariganirwo turi ona rumoro riu haha corio iri oha karuhuo na koneko gaka haga no gwa nyeni na marigo tuigue eke ugethire